O rĩrĩ gũkoretwo na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro harĩ mathĩna marĩa magũmĩire Akenya. Rĩu atongoria matiganĩte nĩ maikĩtie mũgambo wa thirikari ya Kenya Kwanza kũheo ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Kabla niwapatie na Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina nĩokĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro harĩ kĩrĩa augĩte maranegena nĩ bũrũri kwaga mbeca ĩndĩ marĩ thirikari-inĩ hĩtũku na ĩrĩa yahĩtũkirie mawatho maya. Koguo ũrenda njĩre Jeremia Kĩoni na andũ arĩa maazimio makire? Ithe tũtiamacindire? Ithe ti ithuĩ twathurire William Samoei Ruto na tũgĩtĩkĩra nĩ thirikari ĩrĩa tũrenda? Koguo meterere arute wĩra, tiguo? Njeri augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩkahĩtũkia bajeti ya mbere kiumia gĩũkĩte wona macokereria mbunge-inĩ kuma rũtha na kwa ihinda rĩrĩ makoretwo makĩruta wĩra na bajeti ya thirikari hĩtũku. Nĩ tũĩ kwĩna andũ maranegena nĩ ũndũ twaugire twoya thirikari nĩ tũgũcenjia maũndũ na tũgũithie nginya mbei ya irio, tiguo? No ndĩmwĩre aikari a South Ngariama, thirikari ya William Samoei Ruto ĩtĩrĩ yathondeka budget. Budget ĩrĩa ĩho thaa ici na ĩrĩa tũrahũthagĩra nĩ budget ĩrĩa yathondekirwo nĩ thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na twathiĩ bunge wiki ĩrĩa ĩroka on 13th, budget ĩrĩa tũkahĩtũkia twĩtaga supplementary budget nĩ ĩgakorwo ya mbere ya William Samoei Ruto. Rĩu nĩerĩire mũingĩ atĩ wona bajeti ĩno yahĩtũkio maũndũ nĩ mekwagĩrĩra na maũndũ mahũthe nĩguo kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ. Oho akĩũria atongoria a mũng'ethanĩro gũtiganĩria mũcemanio wa mĩrũrũngano na ĩtarĩ na ũguni oro wothe kũrĩ Akenya. Na tunajua kwamba kuna wale watu wanaita maandamano na tunajua ni watu ambao sisi tuliwashinda, na nyinyi ndio mlichagua serikali ya William Samoei Ruto. Nikisha kina Jeremia Kioni ya kwamba wao walikuwa kwa hiyo serikali ambayo ilifanya gharama ya maisha ipande juu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. December 30.